Thutha wa kwirorera githiniko kia murata wake watũrĩte ihinda iraya atarĩ na mwana, Elizabeth Wanjiru nieciririe gũkinyũkia ikinya ritarĩ rĩakinyũkio nĩ andũ aingĩ. Atuire itua rĩa gũthiĩ thibitarĩ arutwo itumbĩ rĩake rĩnyitithanio na mbegũ ya mũthuri wa murata wake na rĩkirwo nda-inĩ ya murata wake. Macũngĩrĩro mari murata wake kwĩgĩra na mwana na ngurara iria ciendaga kũhotomia kĩhiko gĩkĩ cigĩthira. Tabarĩra ya metha ya Kagoni tũkũnyita ũgeni Elizabeth Wanjiru tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũtumia gũteithĩrĩria mũtumia ũngĩ na njĩra ya kũheana matumbĩ make. Ndoa yake ĩtathiaga wega. Urakora mũrũme nĩ aramũruma akamwĩra thiĩ mũciĩ na kũhika mũtumia ũngĩ. Kĩndũ kĩu kĩrahe mũndũ ruo ukimenyaga ari murata turikarete nake tondu rĩrĩa ndokire Nairobi sikuwa na mali pa kukaa so nikaenda kukaa naye. Rĩu waigua mũndũ arero maũndũ ta macio ta mũtumia ukaigua ũru ukauga ngai kama niko na uwezo no nyende kuteithania mũno. Rĩu nikakuwa na ile tamaa ya kutaka kumsaidia lakini leo tutamenyaga ni atia but akithia akeka to modo twake akemenya kore angegea mwana akegea hoti IVF center akithie akinjira ndendo ndaithie tondu kuna process yekago ya no hote kudaithia na itumbĩ rĩaku. Ngiuga the process ina ruo kana wamenya mundu no mwaka ukorwo cautious komenya na no nginya urie ciuria. Ngeuria tukiona ndagĩtarĩ agĩtwetherera akatwelezea ngiona by the way the process ina ruo itekaga around 30 minutes kuruta. Nĩũkwĩrwo kĩrĩa ũrĩrĩaga? Werago kuna kĩrĩa werago ũrĩe mostly werago indo si high in proteins kero indo ta ngũkũ, thamaki, oats, any beans, indo iria si healthy nĩguo cihote ona cio gwĩka atĩ wamenya warĩa wega mwĩrĩ waku respondaga wega. Rĩa mbere mũndũ nĩ oka gũkũ oka rĩ twambaga kũmwĩka test ici cira include hormones cia kũrora mwĩrĩ wake ũrĩa ũhana, tukarora HIV yake ũrĩa ihana kĩrĩa na tukarora kwĩ indo ingĩ twĩtaga mandatory test cia kũrora mathugumo kĩũguo kana any problem na tugacoka tukarora kĩndũ tũgĩka scan kũrora kana matumbĩ make nĩ mega. And then ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene twĩkaga nĩ kuoya history yake. Number 1 ni tororaga miaka yake. Ena miaka igana. Tutingioya mundu ena miaka ta 30 uguo kana 35 tondu mundu ucio ni mundu mukurukuru ni kumanisha already ni arutarutite matumbĩ koguo maria matumbĩ mari hoi ti quality iria njega. The other thing tororaga ni atiriri mundu uri urendaga kuoya matumbĩ ri aretitie quality cihana atia. Arendaga mundu muthomu, arendaga mundu mweru, arendaga mundu muiru, arendaga mundu muraihu. Those are the qualities ya tushoka tukarora. Tariu no njuke njuge ndirenda kana ka half caste ka mthungu na mugikuyu. Kana ndirenda mwana wa mugikuyu. No ukena uge quality ciaku. My qualities are ndirenda mwana mugikuyu umite Murang'a kana umite Central area. Ndirenda Mukirinyaga, ndirenda Mukiria, ndirenda tu wakuma kundu fulani na ndirenda akorwo mweru na akorwo ena degree ya githomo. Yani quality ciaku irio we winacio. Ũngĩenda mwana akorwo na DNA yaku no urehe sister yaku akudonatire mwana ũcio gũkorwo na all the features na DNA yaku we tariu tani ndehe sister yakwa gũkorwo na everything ĩgũkorwo nginya na kĩrĩa kĩa mwana ũcio. Haya, lakini Wanjiru mutire mwa korogoshana na murata waku ukambia kumwira huyo mtoto unajua ni mimi nilikusaidia? Tutire twakinya hau tondu na mutigokinyaga atutirakinya hau na nduri na reciria rĩa gũkana thi gũclaim mwana ũcio ugeni waku. Asa ndire reciria rĩu tondu ngemude no donate
matumbĩ makwa nĩ ndamenyaga ũrĩa ndĩreka alafu ndĩreciragia atĩa every month nyonaga mweri wamenya period ciakwa rĩu cioka ĩkoragwo tu nĩ ta waste nona hakuna mũtumia handũ arenda mwana na ararĩra na arateseka so na wewe mweri no itumbĩ rĩrora nikaona the regulatory bodies have said that one egg donor, any egg donor, can donate 6 times in her lifetime maximum. 6 times in her lifetime. Yeah. But there is a misuse here. Why? Because I see some egg donors who have donated to another clinic in Nairobi, and they come within 2 months to me to donate again. Another one. Without telling me that they have donated there. So this is a possibility, you have, but we can make out from the ultrasound that she has already donated. So on proper interrogation, she may come out with the truth. So but then there is this problem that happens, this is a universal problem. In order to make a fast buck, the donors will go to different places without telling that they have already been to that place. So they may donate more than 6 times. I have seen some donors in India who have donated 10 to 15 times already within a matter of 3 or 4 years. So every second or third month they are going to donate, which is very bad because not only it causes an ovarian problem, it can lead to ovarian cancer in the future.